Ceceni-inĩ cia ũngania wa macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga na makĩria itinga-inĩ rĩa Mũnunga, arĩmi a macani matinda maikarĩtie macani mao kuma hwaĩ wa ira, macani mao matirĩ maronganio na marathũkĩra banda-inĩ. Nakuo itinga-inĩ rĩa macani rĩa Mũnunga, mbica ndĩrĩ na ũtiganu, macani ma mũthenya wa ira maraire mũnanda-inĩ matathĩtwo, kuona nginyagia macini nĩ irahoririo na gũtirĩ wĩra ũngĩrutĩka, na aruti a wĩra matinda makĩũrũra na nja matarĩ na wĩra wa kũruta. The crisis kuma ira, itinga ritũ rĩregete kũgũra macani na rĩkarega gũthĩa, rĩkahingo makusudi nĩ andũ metagwo KTDA na nĩo agent aitũ, magekĩra arĩmi aitũ hathara. Macani marĩa makomete buying centers na arĩa me rori ici igũrũ na arĩa maitĩtwo gũkũ matarathĩo, o mũthenya nĩ macani ma kiro 260. Arĩmi mararĩte gũkũ maikarĩtie majani mao, rĩu nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ na Mũnunga na management rĩ thĩna witũ ũrokĩra kũ, na nĩ ithuĩ twandĩkĩte andũ arĩa mathiaga majani, tondũ nĩ tũrerwo wega atĩ kuma director ici tũrathurie cingĩra obici-inĩ, andũ nĩ makoretwo mũndũ wa mĩtambo nĩ arahoririe mĩtambo na arora, koguo na cai ũrĩa ũragũrio mũthenya wa ira ũtirĩ ũrendio, ũrakũra factory na marori, nĩkĩo cai ũyũ wĩ gũkũ buying center nĩ mũrawona ũtenagũrwo. Arĩmi nĩ tũroria atĩrĩrĩ, hathara ĩno ya ira rĩ nũ ũkamĩrũgamĩrĩra? Atumia tũrarĩirie ciana, tũtinona kĩndũ gĩa kũhe ciana hwaĩ tondũ kũrĩa tũratua tũtinarĩ ho, na nginya thaa ici tũtirĩ arĩu tũraire gũkũ rĩenderio, athuri tũtirugĩire nĩ ũndũ wa majani maitũ. Nacio rori cia gũkua macani ciatinda kĩharo-inĩ gĩkĩ itarĩ na wĩra wa kũruta, na ona imwe itirĩ cirabokorwo macani ma mũthenya wa ira. Koretwo twĩ ngombo cia KTDA, cai ũtikoretwo wũ witũ, ũkoretwo wa KTDA, tũrĩkĩtie kũmenya guo, nĩkĩo twenda kwĩyohora mĩnyororo ĩno na tũtikũmaka, no tũthiĩ nginya thikũ ithatũ tũtegũtua, tũtiga nĩ kwagĩra na nĩ kwagĩa mbeca. Mathaa-inĩ ma kĩroko arĩmi makoragwo mĩgũnda-inĩ yao makĩgetha macani, no ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ uma mũgũnda. Kũringana na arĩmi a macani a itinga rĩrĩ rĩa Mũnunga ceceni-inĩ ya Kĩamaina, mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma thaa thita nĩguo rori ya mũico ĩrakuire macani na kumanagia na hau ndĩrĩ ĩracoka, na rĩu marĩa matigĩtwo nĩ mambĩrĩirie gũthũka. Ĩto nĩ heho, tũkarwara mĩrimũ ya heho tũtũraga thibitarĩ tũnyuaga ndawa tondũ cai witũ ũiyagĩrwo Mũnunga, na haha woka wauga atĩ kiro nĩ ĩraiya cai, mũthenya ũyũ ũngĩ ũkũroka gũthurithio ũgĩteagĩrwo majani maku na nĩ kĩhoto gĩaku ũraria. Kũringana na arũgamĩrĩri erũ arĩa merĩga gũcagũrwo kũrũgamĩrĩra itinga rĩrĩ matongoretio nĩ Mwai Karani na Nahashon Ngari, mũbango wa kũrũgamia mĩhang'o ya itinga rĩrĩ wambĩrĩria mũthenya wa gatano kiumia kĩhĩtũku, na nĩguo gũthatia mũbango ũyũ makĩamũrithia maneja erĩ ya itinga rĩrĩ. Mũthĩ tũrucĩte more than 200,000 kilos iria tũrucĩte, na no tũthiĩte na mbere na kũruci because we will be paying idle staff. Staff ya no matiraruta wĩra na no mekũrĩhwo. Kũrũgamio kwa mĩhang'o ya itinga rĩrĩ rĩa macani rĩa Mũnunga kuma mũthenya wa ira, mũrĩmi wa macani nowe ũratara hathara kuona macani make marĩ o kũrĩa banda-inĩ na marĩa magĩrĩire gũkorwo magĩthĩo makomete oro gũkũ magĩthũkĩra kuo. Rĩu makĩhoka atĩ minista wa ũrĩmi CS Munya nĩ egũkorwo akĩingĩrĩra ndeto ĩno na maũndũ makorwo makĩagĩrĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itinga-inĩ rĩa macani rĩa Mũnunga kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Icagwo Wainaina wa KRA.